Itũra-inĩ rĩa Kĩrathani mwena wa Gatanga kĩanda ya kaunti ya Murang'a rĩarĩte rĩkaga mwoti, no mũingĩ ũgacokanĩrĩra mũciĩ ũyũ gũthika mũirĩtu wa mĩaka 30 ũrĩa ũrakuire aregete gũthĩnjwo akĩheo mwana. Ndangĩrakuire ko ararĩ moko-inĩ maitũ, ndangĩrakuire ko nĩ ararigitirwo. Stella Njeri Kĩnyanjui akunyanĩirwo kũrĩ Cecilia Mahinde ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ, nake akĩoya kanyaga na kũmũgĩra mũciĩ na thutha wa ngucanio nene na Kĩnyanjui ũrĩa nĩ mũthuri wa Njeri rĩ nĩ makinyire thibitarĩ ya Maragwa no makĩrega kaima na kũrigitwo na nginya magĩkĩra kĩrore thibitarĩ-inĩ ya Maragwa atĩ Njeri ndakũrigitwo thibitarĩ-inĩ no acoka mũciĩ agĩkua hau kũrĩa mũingĩ warĩ na matũkũya na wendaga gũcina mũciĩ wao nĩguo kũrĩhĩria gĩkuũ kĩa Njeri. Merirwo tondũ ena mĩaka 30 na nĩ nda yake ya mbere, gũtirĩ hĩndĩ pelvis yake ĩngĩhingũka raithi, ũndũ ũrĩa ũngĩamũteithirie nĩ gũtwarwo theater na gwĩkwo cesarean section na kũrutwo mwana wĩ muoyo nake agacoka muoyo ena mwana wake. Thaici nĩ kuongithia ngĩrongithia. Maabitha arũgamĩrĩri ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Murang'a matongoretio nĩ Minister Joseph Bai makĩheana mĩrũgamo mĩrũrũ ĩgiĩ wĩtĩkio ũyũ mũhĩtũke nĩ mahinda. Ndikanone ũrimũ ta ũyũ, hoyai piũ, no mũndũ arwara nĩ wa Bai. Koguo rĩu ndamũhe warning atĩ ndũ cokerai ũguo mũtigathikana na nĩ ndauga. Na rĩrĩa mwĩrĩ ũkinyirio irima-inĩ mũingĩ waitĩka kũheana marũrũ maguo kuona gĩkĩ tikio gĩkuũ kĩa mbere kũhanĩka kumana na wĩtĩkio ũyũ. Gĩkuũ gĩkĩ tikio kĩa mbere gũkũ Kĩrathani, nginya mũtongoria wa kanitha ĩno ũrĩa watongoria nĩ makuire hamwe na mũkambĩte kũraga ciana anga ithatũ anga inya no kũhoerwo agakua ciana igakua atĩ nĩ kũhoerwo me nyũmba, no rĩrĩa mũndũ akua rĩ nĩ maroya atĩ atwara mocarĩ. Arũmĩrĩri a kanitha wa Ngai kana Kĩgoco ũrĩa ũĩkaine mwena wa Ithanga makiuga o nĩ maiganĩrĩte na ũguo gũthiĩte na kwaga bata wa kwaranĩria na andĩki a mohoro gũkũ magĩthĩrĩrĩkia nyĩmbo mũkũikũ kumagaria mwendwa wao. Nĩ gĩkuũ kĩngĩrarigĩrĩirio na njĩra ya ũrigiti thibitarĩ-inĩ, ĩndĩ arũmĩrĩri a kanitha wa Ngai kana wa Kĩgoco matiĩtĩkĩte ũguo na kũringana nao mararuta wũira atĩ mwarĩ wa ithe wao nĩ arotoririe gĩkuũ na kwa ngoma. Wakĩigua kamũhwa ngunyera nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ Kanya Kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.